Aikari a Gatundu ya rugongo mauma na ihinda ria gukungwira thutha wa kuhumuka kiria makoretwo manyitiriire na twara makinyita mbaru mumbunge wao. Gikeno kiao ari kurumirira itwa ria igoti itugiru riria rianiriire ati mumbunge Wanjiku wa Kibe athurirwo na njira ya waragania. Cira ucio wambikitwo ni uria wari mumbunge wa gicigo kiu Waifara uria werite igoti ati ni kwari na wici wa kura icigo-ini itiganite. No thutha wa cira uyu gutwarithio kwa ihinda, igoti riatua itua ria muthia. The appellate court did establish that the irregularities and illegalities named in the pleadings had not affected the election results. Therefore, the appellate court rightly, in our view, upheld the election of the first respondent. Itwa riri rihete Wanjiku hinya wa gukinya maguru meri gicigo-ini giake kia umbunge na gutungatira muingi atari na kigiria. Ni wakeno wakindirwo tukamuria na gitio ru muno anyitane na andu aria angi aria methaga ite aria matethaga ite nigetha Gatundu no ko njega. Oho mumbunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino no ahotete cira wake uria watwaritwo igoti-ini ni Francis Muriithi agitetea guthurwo gwake. Nduhio na ngemi ciambiriirie nja wa igoti riu ni aria mamunyitaga mbaru makiamukira itua ria igoti na gikeno. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa Mucirithania Wangui.